Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka muthoni wa Kirumba wente kuria jaicia muthenya wa ira gukora gi support Kengei ni akora gi confirm ndeto ithiete na mbere na kurehe wagagu oro hanini guku nenda-ini cia ukinyaniria mbica ino irakionanirie muthoni wa Kirumba hamwe na Joy hamwe na Kezia ni iragituma andu moranie kana ni mbica na hau gatene kana ni mbica ihinda riri na angikorwo ni mbica ihinda riri kiria kiragitumite aya atatu magikorwo makiri hamwe kuria kuronekanaga ni mucii gwa Kengei na niguo kwegutia wagagu ucio ukigie mbica ino muthoni wa Kirumba akorwo akimipost na social media pages akionia Kezia wa Kariuki wendo muingi muno hamwe na Joy Benson na akorwo agiconfirm ati ni ma kiena Kezia nio maracereire Joy kuria mucii na Joy was courteous enough gukorwo akimahost mwena uyu ungi ukigie mbura ya wendo na gikeno kiingi kiria gikorete Dama Spares over the weekend despite maria makoretwo makimuhanikira guku online Dama missed kanitha uyu wa jaicia muthenya wa ira thutha wake gukorwo akiresign ta matron and she joined kanitha wa AIPC kuria kuma na lounge na Dama ragikorwo akiona akamweke ga ku interact na atongoria na andu makire ngumo nene muno thirikari-ini. Dama met President William Ruto kuria mbica ici ciao ikorirwo igitherema guku nenda-ini cia ukinyaniria na andu makorwo makionekana ati ni makenerera kaundu gaka muno. She also met governor wa kuria Nyeri Mutahi wa Kahiga mbica icio igithie na mbere na guthemerema guku nenda-ini. Dama akionania ati ni mena gikeno muno ni undu wa gukorwo agispend weekend yake na njira gucemania na andu makire na influence guku bururi-ini kuona nake ni mundu wina influence nene muno ni undu wa biashara ino yake aria magifolaga Dama makiuga ati ni ma favor is upon her life and if one door closes Ngai ni akuhinguragira mirango igi minene nginya we ukarigwo ni atia kurathie na mbere. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu tucemanie no next one.